Ari wa Kenyatta no wamukirite andu 165 aria maragurarire kumana na mirurungano iria iratafanirio muthenya wa ira guothe bururi-ini. Kuringana na urugamiriri wa thibitari uyu ni wihariirie kwamukira andu aria mahutitio guku ukiuria a Kenya a wendi mwega meyumirie kuheana thakame. Ikwa Wangoci niwe ukoretwo ari maitho na matu maitu kuria thibitari-ini munene wa Kenyatta. Ikua angikorwo ni uratwamukira ni mariku mageni umathite gukinyeria riu? Ngatho cia mwanya wa Weru wa Nyambura ndirakwamukira na njira igwete ndi guku thibitari-ini munene wa Kenyatta na toguo wakorwo kiuria hihi ni mariku mageni ngikorwo nyamukirite hau kabere ni gukoretwo ndatariria mwiroreri wa Inooro TV muthenya wa ira andu 72 nio mararikitie gukinyio thibitari-ini uyu kuria eri ao marakinyire makuite ndi kuringana na riboti ria yarikia kurikiririo kuma thibitari-ini ino ni ati kuma muthenya wa ira mundu wa mbere ararikirie gukinya thibitari-ini uyu thaa 5 cia muthenya na gugikinya area utuku kana utuku wa gukio muthi andu aria othe mekuingirite thibitari-ini uyu ni andu 165 gatagati ka andu aya andu 72 wa Weru wa Nyambura ni marikirie kurekererio kuma thibitari-ini uyu thutha wa kurigitwo kuria gatagati ka aya andu 24 ni marikitie tukiugaga gwikwo operation kana aria gukirutagwo njirungi iria cikiuma magoro-ini tugithi na mbere nigetha tukorwo tugikwamukira nyambe ngucokia wa Weru ni ngukunyita thutha wa ndagika citari kuraya.